Gatho cia mwanya ni gucoka na ndirehoka ni urathii na mbere wega. Muthoni wa Mukiri ororingi ni itururite ngoro yake akihithuria maundu maingi kana Mauritu ahitukeire muturire-ini wake makiria maundu megie relationship. Muthoni wa Mukiri arutaga wira wa guthoma mohoro TV-ini ya Inoro thutha mutheri agioka gutiga wira ucio no ndakorirwo akira eroreri ake gitumi kiiganu ya kiria giakorirwo gigituma akuitu wira ucio wa guthoma mohoro but akira arumiriri ake makoragwo magicamania kuria kwa YouTube meroragire channel iyo akorirwo agicreate agicoka kiuga ni agukorwo agithie na mbere na maundu ma entrepreneurship na in her YouTube channel Muthoni ni akoretwo aki-encourage andu na ginyagia agitariria Mauritu make personally in a relationship. Oroho agikorwo agitariria kiria giatumire akorwo ari na ihinda iritu muno akiruta wira TV-ini akiuga hindi yo ari in a relationship iri yakorirwo ikimwagithia amani jiganu. Muthoni wa Mukiri arauga riria athomaga mohoro andu aingi monaga Muiritu mugemu na Muiritu muthaka biu ukoretwo uihuritwo ni gikeno no akauga hingo ciothe thutha wa guthoma mohoro na gukinya mucii gwake akoragwo agiikara na kiriro na ni ariraga maita maingi muno na kiria giakoragwo gigituma akorwo akirira ni relationship yake iria ari at that time mbere acamanitie na muthuri wake uria mari kihiko-ini for 1 year riu. Arauga mwanake ucio ari narcissist akiuga nginya thutha wa gutigana na mwanake ucio ni undu watumire akorwo akigia depression na nginya agithie thibitari kuona ndagitari wa meciria kuria arauga ati session yake ya mbere na ndagitari ucio wa meciria aririre nginya session yothe igithira no ni akorirwo akiona mwihoko wa guthie na mbere na muturire na mwihoko wa relationship na nginyagia kihiko ni undu wake gwitikira guthie through therapy na ni akoretwo aki-encourage andu muno na ni akoretwo nginya agikirira kio kuri maundu make ma gutara andu na gukorwo akinyitirira andu kimeciria koguo ni wira Muthoni athiete na mbere na kuruta nginyagia thutha wake gutigana na wira wa mohoro kuria kwa Inoro TV ni tuonire agika mawira ma entrepreneurship no kambuni yake ya wendia wa njuiri irendagia wigs na weaves ni kambuni tutaramiona muno nenda-ini tondu ni amitwarithagia nginya muno miena ya Instagram na Facebook no kiria turona agithie na mbere na gwikirira ni maundu maya ma therapy gukorwo akinyitirira andu kimeciria. Tugukinya ndeto icio hau ni tugukorwo tugikumenyithia maingi megie kana ni Muritu kana ni mugeu mwana mawira make ma entrepreneurship marathie na mbere atia tucamanie na wa next video ndukariganirwo ni subscribe community news. Make sure no subscribe niguo kamenya gwatinda atia gwake atia na gwatuka atia.